ona ndale na wira wakwa guko ne kutoguka turenda riri turenda to pasteurization turenda iria riri rishamukio ni mai handu ha gucamukio direct kono rishamukio direct ni curaga tondu ni handu process direct koguo mai maya nilikuoya ihinda Bona Njoroge tatutaririe wega tondu nie riria ndona yogurt yathondekwo ri juga ati no kinya ngorwo na manyumba manene na mamashini manene na ni ndona wandehe o thaburia teria ngoragwo nayo kuria kweciria bata no ko kemenya niki kirathi na mbere o process niki kirathi na mbere process ya guthondeka yogurt ya mbere ni iria ni ukorwo wina iria itheru ya kere wikorwo wina na ni tuma na iria itheru haria tuma na iria itheru haria coke ukorwo na handu ukiona mwaki wa kuigana no uhuthire mwaki to turahuthira biogas no uhuthire ku no uhuthire na tukuririkania mwiroreri ati biogas ino no mai maria ma ng'ombe maria wona atari cumbua no mo marathi makaikirio biogas ine na ni muthenya ungi tugukorwo tugithomithia ma muthe ndenda tuthome ma yogurt koguo tukuhuthira waste ile imire ng'ombe-ine ya bio ya kiria mai thondeke biogas koguo iyo ni turahuthira ta mwaki niguo mwaki witu ni tutherukie haha koguo turatherukia haha na iria ria yogurt ritiagiriirwo ni gutherukio direct thaburia-ini kana ndoo-ini riagiriirwo ni gucamukio ni mai mahiu koguo mai maya mahiu nimo megwika ati megucamukiria nigetha ritigakinye gucura na tondu rigicura ni rikuma na kamunuko kangi gatari kega utangienda yogurt process ino ri ekwa ihinda rigana atia ihinda kiria yogurt ucamukitio wina urugari wa kuigana iguthi kindu kuma ndagika 30 nginya 45 minutes na mwaki uyu wa biogas ni twatiterukia iria ritu tugucoka turi tware naku na ukumenya ati ndi atheruka utharukia ni tukoragwo na kindu gigwitwo thermometer thermometer ni kuri iguthima kire tuona iria ritu ni ria degrees 85 ya degrees 85 iria ritigukinya igana ta mai acha mai ni megoko mari iguru na iria ririti koguo ria kinya 85 tucoke tunyihie mwaki tondu tuku maintain urugari ucio wa iria ndagika 30 koguo temperature ndiragwa na ndirambata nigetha germs iria ciothe ciuma iria-ini cikue tucoke turirute hau thutha ndagika icio 30 uguo twari hold ndagika 85 degrees twari hold ndagika 30 nigetha turage germs iria ciothe ciuma iria-ini tucoke turioe tutie turehie na ntukorwo tukiritwa ra hare hare handu akwa rikuhehio ihinda rigana ati na rirahehio niki turahehia tondu ni wira uyu akirutithia munene wa gutherukia tucoke turihorie kutherukia ni kuraga germs kuhehia ni kurehe urugari uria turikira kindu gigwitwo bacteria kana yogurt culture kiria urenda guthondeka ikinya gwa ikinya Bwana Njoroge tutingiruta wira uyu wothe turage germs tucoke turehe germs ingi germs ile twarehe germs jaguranire ya guthondeka kiria turenda ya guthondeka iria riume na mucamo uria turenda mwiroreri no akigwa maundu maria meguko ati germs kwina germs iria njega ta uria ngura ona gwitu memenyi turu na gwitu nyemenyi twega tumemenyi twitu muthenya wa muthi tu germs turia twega twa bacteria tutaho twa culture twa guthondeka yogurt Bwana Njoroge haha niho gwenda tutahukirwo makiria fata ukorwo ukihitukira mathomo ta maya na mathomo maya ni ukorwo ugithomithia andu guku ona tutamathondekeire yogurt fata wa kwamukira mathomo ta maya nigetha tuhote gwithondekera indo ta ici ni uriku urimini urimi-ini waku enderea wahota gwithondekera indo ta ici ni weka kindu gigwitwo value addition ni wongerera product yaku wakorwo ni teno ya iria mbeca iria ingiuma kono nyendie iria fresh tari kiria tungiendia iria fresh guku tukwendia na ciringi 50 he kilo hari litembo elito tungiendia yogurt imwe ya iria ya yogurt tukumiendia ciringi 160 koguo iria riako ni ndabadari ongerera bei ndacoka ndongerera maita makeria kinya mata meri kana matatu riathi maita matatu ndacoka ndongerera kindu gitagwo atiri yogurt no ikare nginya mweri mugima itari preservation period ati no ongerera ihinda inene
uri iria ringihota guikara itari na handu hangi ndenda gukuririkania ri ni tuongerera mawira tondu guku gwaku ndirona kwina njama kuri andu mokaga guku gwaku makatinda makiruta wira uyu mukiruta wira nao tugathondekera mbeu njithi mawira kinya ona mundu uri gukorwo githike kwendia yogati iria tareke ngwire nginya mwana wako umwe thutha wa guthoma agathie nginya college kindu kiria ndire gwika muno ni course iria itihutanitie na value addition koguo ona horo wa guthondeka iria ndaikeno niguo umwandikite ati we ari angi makiuga gutie na mawira we ni onete wira we guku mugunda-ini wira we guku ona ni ikara ari waugaga atiri ni ona ndirenda mugunda ni ndiramenya mugunda wakwa hari ari ni akwigurira mugunda wake tucokeire ni tondu no anjie kuhutia hari hangenagia makiria iria ritu ntwahaihia hare na ntwekira jams ici njega ni ria tuika yogurt acha ria rikia gwikirwo jams iria njega ri ni rikuheo ihinda ria mathaa 6 nigetha jams iria cicenjie iria kuma iria fresh itue iria rimatite na rikamatana ukagati uria wendekanaga uria mwitikiriku ni mwiri koguo thutha wa mathaa 6 yogati ni yumaga na kamucamo kau uraigua kamucamo kena kamugarato kanini karetikira ni mwiri na gati ndungigwa gagikuraraka hararara Karim ni ngwenda tumenye hihi we mathomo ta maya we warutire ku na kana hihi andu ni marabatara kwamukira mataro ta maya na hihi ha KEBS ri tutigagikorwo turakienderia andu kiundu kiuru turaenderia andu gitari gitikiriku wa mbere hindi ya waingira thoko-ini ya kuhe andu kindu gia kuria ri ndungingira uguo especially indo ta ici gwitwo iria no mwaka wa mbere ukere njira kiria uge na certificate ya Kenya Dairy Board hiyo ndio itikagiria uhoro wa biashara ya iria wa keri no mwaka kiwathondeka githie through andu metagwo Kenya Bureau of Standards acio nio maroraka kindu kiria wathondeka ri kina wagiriru uria wagirire kuneterwo ahuthiri koguo ndio tuna certificate ya Kenya Bureau of Standards kiria itikiritie ati kiria turathondeka ni gitikiriku tondu gitire na jams iria ingithukira andu kiria turathondeka kina mugagato uria wagirire koguo ni gitikiriku ona certificate ingigukuongerera ri ni akayuka murimi ati we wi murimi njorua uramenya urimi ti kugiginyana urimi ni gwika mathabu ugakorwo kona ati hena future na niturore hau ha future tondu na ngwenda tukorwo tukiuta tondu guku no ndiuma na yogurt niturore future ya urimi waku we wanjirie ha na hihi we ha na ni ha urorete iria ria kone rikinyete handu rigakorwo demand ri iguru wa supply koguo kwa iria rimwe tukoragwo ni undu wa guthondeka yogurt na kwa iria ringi turendia fresh iria ria quality raigana koguo ni ngucoka kwa arimi aria mena kioneki ta giakwa kageria kuma support through marketing kwa iria riao rimwe ngathondeka yogurt na riria ringi ni tuko koguo stage iria ndiri ni stage ya ira tuga ya kiria kilimo biashara urarima kibiashara no tikulima atio kindu gia kurima na tondu ni ukijigire kayogati gakwa ta mbe unengererie gikinyuage bwana ukunjigira muno kayogati gakwa niko gaka kare ita Farm Gold